Wanjiro wa Mohoro mwina mwirori John Mone gukorwo mukijikiria mwaro mwena uyu ungi na ni riu ngoro ngimenyithia mwiroreri uria wonjoria watinda ukigarira nie njitagwo WAMBUI wa GAKIBE. Naru imwe kwa imwe kuri maria tukahariririe ni ati maita maingiriria aruto ma kuingira ma university na colleges ni makoragwo makigio ni wagi wa wikaro no riu thino uyu wahota kuka county-ini ya Kiambu kuona aigithia ni merutire gwaka nyumba cia wikaro kuri arutwo iria cirahuthira kigina kia muigana wa ciringi milioni 400 wa kama wanya guthie na horo uyu makiria aritajira ya kwirana na unyihu wa nyumba cia gukoma muno hari aruto muciini wa Thika. Thukuru wa Milestone Institute of Professional Study ni wikiranire ngirimiti na kambuni ya Edge Fund Investment ya gwaka manyumba thiini wa mucii wa Thika na muno ire igukorwo ikihewo ikaro arutwo. Mutaratara uyu na uria utanyitwo gukorwo ukihithira kimanjika gia ciringi milioni 400 ugutigirira ati ni kwagia na uikaro wa itanda 4,000 na uguo kuhe arutwo 10,000 kanya kugia na uikaro thiini wa mucii wa Thika na uria ica ikuhĩ ukoretwo ugumirwo ni unyihu wa uikaro muno gwoka ni arutwo aria marathomera thiini wa mathukuru matiganite thiini wa mucii uyu. Kuringana na muikari giti wa thukuru ino George Maina ni ati wagi wa nyumba cia uikaro thiini wa mucii wa Thika muno hari arutwo ni ukoretwo ugicungiria arutwo gukorwo magithamira mathukuru-ini mangi thiini wa micii ya Nairobi o undu umwe na Murang'a na iria itari na mathina maya kwa ihinda riri. Igira gukuthika ni turonire riu hostel iria ciikuri itigatukenia na still standard iria turenda ni twina kioneki ya guthondeka hostel ide turenda cikorwo cigikuua andu capacity ya over 10,000 students na ni handu turenda tukorwo na to hostel ni tukugia na incubation center ati ko murutwo ena kaundu raigwe nako age invent na hota guthi handu hau agaikara ageciria akandika kaundu kau thi akandika tugakoya ta institution twagateithiriria uria kandikura. Makiria ma uguo ni orite wonjoria makorwo makioya mweke uyu wa kiwonjoria na muno ari ni uria wa wagi wa nyumba cia uikaro thiini wa mucii wa Thika undu uria ugite ati ni ratwarana na itugi inyo cia mugathe Uhuru Kenyatta kimwe giacio ari ni kiria kia waki wa manyumba niguo kuhe Akenya mweke uyu wa kwigwatira manyumba na njira ya raithi. Koguo ona investor agiri no rimere moke guku tunyitanire twake nyumba njega cia arutwo niga twote nginya kurata rugo academic for agenda ici cia munene witũ Uhuru Kenyatta twanyitana ni tukwota kuhingia tondu ni arenda hendukire to proper housing. Ikinya riri ria gwaka manyumba ma uikaro hari arutwo muno thiini wa kaunti ya Kiambu rinyititwo mbaru ni arutwo na aria maugite ati ni makoretwo makigirika muno gwoka ni gucirania na nyumba njega cia uikaro thiini wa mucii wa Thika. Tukaikara kwa ni cube ite more than 15 guards ikuwe kana ere cube ya dweri tukuira kwa inacio na oko ni hostels tukoro hostels ile tu utari hostels yanake todo the moment to cube ni muthia wogo oyede brato mai oko na trege mwana kendo kadrisa ine ni asubiriria ni mwambia kurumanira hau na waisi ni matu yaga indo. Gikuyu TV wonjoria Jeta Kamau wanya guthie na ngamenya riu arutwo aria magukorwo makiingira ma university na ma colleges mweri turorete mari na gikeno aria maguka kaunti-ini ya Kiambu mari na gikeno ni kuona ati matigukorwo makigiika ni nyumba icio cia uikaro ni amwigithia cio ni mamarorete na rietho ya thana riu tukorwo tukimurika mangi ni ati bengi ya cooperative ni yandikithitie baita ya ciringi bilioni 12.7 hari mwaka wa kigina uria warikireire Dithemba mwaka muthiru. Baita ino yongererekete kiringithanio na mwaka wa 2017 kuria bengi ino yandikithirie baita ya ciringi bilioni 11.4. Ona kuri uguo bengi ino ni yakorirwo ikigwithia ngombo kuri andu kiumbe hari gicunji kia 3.3 na kuonjorithia na thirikari undu uria ucungiriirie bengi ino kugia na nyongerera ya ciringi bilioni 32.9 kuma bilioni 31.9 iria yandikithitio mwaka wa 2017. Na riu mwiroreri riboti iyo igie bengi ya cooperative ni iratutekeria tukorwo tukimenya uria ciringi ya tinda igicenjanio nengi.
hau niho nie WAMBUI wa GAKIBE ngukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria ngoro gicokeria mwaro wa njiro wa mwaura mena mwiruri John Mo mathina mbere na gututereba ikerekaine riu ringirito ria mohoro nie stekaga WAMBUI wa GAKIBE.